Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndari thina. As long as we murata wake, Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona riria ukwite. Ndiu kana uramenya Ngai arorete kuohora rurimi rwaku na haria hatigaririire ni miario ino ya wanaria miario miuru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, Mahoya-ini ma Ruci-ini, o muthenya Monday nginya Friday. Madani gwathani kahoto Ndiga marugenda-ini Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani nduthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Ohamwe na ciari akwa Nĩnegerete mũkũri Anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria Ndũkandige ndĩ thĩna Nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni O ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno Nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio Ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesu witũ Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Mũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo Ndiga marugenda-ini Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani
Mwathani nduthaitire na thina na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Kaine kwa ulio ekioru nao ni makaigatwo na Saitani wao amwe. Gutire gĩtonga kana mũthĩni, gutire mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, ekioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, ekioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, ekioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, ekioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, ekioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma Ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake,
Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Murata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri. Mahoya-ini ma Ruci-ini o mũthenya Monday nginya Friday. Don't
Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma Ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano, kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma Ruci-ini, o mũthenya Monday nginya Friday. Twakwambararia muno na twakwĩnyihĩria muno we Ngai witũ, twakũgoca muno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona ũtugi mũingĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na Ngai ũrĩa twambararagia, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We Ngai hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, na mahinda marĩa megũka na matukũ marĩa megũka wĩ Ngai witũ. Ũgũtũũra ũrĩ Ngai witũ tene na tene twĩ gũkũ mũhuro wa riũa, na rĩrĩa tũgakinya gwaku matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Theria meciria maitũ, ona ngoro citũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ Mwathani. Mĩamũre no mĩtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha wĩhokeku waku wonekane, ona nĩgetha ũtugi waku wonekane. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũkĩĩrirĩria kũrathimwo nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya ũyũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũtigithũkanĩtie na mbara ciothe, ũgatũtigithũkania na mathĩna marĩa mathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ nĩ Saitani, ũgatũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ona ũgatũtigithũkania na ũũru wothe Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩ mwagĩrĩru na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na wĩ Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũinamĩrĩire, nĩ tondũ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali, ona tũtikũhoya ngai iria itaiguaga, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Tũkũinamĩrĩra Jehova Jire, we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩwe tũrerirwo tũgerage harĩ we tũgĩkinya harĩ ithe Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũtigĩra Roho Mũtheru, nĩgetha tũteithagie na tũrutage na tũthomithagie maũndũ marĩa me hitho-inĩ mothamaki-inĩ wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na ndamĩneana moko-inĩ maku. Ruta wĩra hamwe na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma. Jehova wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe, wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Gũtirĩ njĩra ũtageraga ũgĩũka kwambararia andũ aku, na gũtirĩ njĩra ũtageraga Ngai kĩgongona kĩa ma ũgĩũka kwĩonania kũrĩ andũ aku. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmagitĩra marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ũmahotanĩire mũno nĩ tondũ nĩ ũmendete, ũmarũĩrĩire mũno Mwathani kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona ũkameka maũndũ ma kũgegania mĩciĩ-inĩ yao, mawĩra-inĩ mao, ona biacara-inĩ ciao. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno na tũiga we nĩwe Ngai witũ, na tũiga we nĩwe gĩkeno gitũ, na tũiga we nĩwe thayũ witũ. Wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũrũĩte mbara citũ ciothe. Tũĩ nĩ ũhotanĩire athuri aitũ, atumia aitũ na ciana citũ. Ũtũhotanĩire nĩ tondũ nĩ ũtwendete.
tukiambĩrĩria ũtungata ũyũ wa rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ, nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Tweiga harĩwe tũkiuga wĩ mũtheru Ngai na wĩ mũhotani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ndugĩũke Jesũ ngaithanĩre ngoro yakwa ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩ we nĩ harĩ nũndũ ngeragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ ngaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩ we ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ ngaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩ we Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai arĩa kwa warĩ gũkĩa kũrakĩa rĩ nĩ warahũrwo wega nĩ Mwathani na watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani we kwanyu arĩ mũthenya Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya maya ma rũcinĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai na tũrĩ ũrutani-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai wa mahoya ma rũcinĩ tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai mahoya-inĩ ma rũcinĩ tũrĩ wĩra-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai niĩ hamwe nawe wa mahoya ma rũcinĩ njui kana nĩ ũramenya nginya kwarahũka gũkorwo ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama kĩa Ngai njui kana nĩ ũramenya atĩ ona kwarahũka na kwĩigua na gũkĩra ũgaikara haku metha-inĩ ũgaikara ũrĩa ũikarĩte ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai na tũhoe hamwe nĩ ũramenya kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai nĩ ũramenya nĩ gũthurwo ũthurĩtwo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ o harĩ ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ mathaa macio wehokera kũigua mũgambo wa Ngai nĩ ũramenya nĩ gũthurwo ũthurĩtwo no kehokerwo na nĩ ũramenya mathaa maya rĩ nĩ ũkarĩhwo nĩ kwĩhokerwo wĩhokeirwo nĩ mwene mo ũkwarahũrire na tondũ nĩ kũngĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno ũreka wehokera kũmamũrĩra Ngai mũtũra muoyo nĩ ũkarĩhwo nĩ makagemia thũmbĩ yaku na mathaa maya nĩ magatũma wone muoyo wa tene na tene Mwathani arogocwo Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega njĩtagwo Bishop John Githiri na ngenetio nĩ Ngai mũno nĩ tondũ wa kũndaria na thayũ na kũmenyerera na kũhotanĩra ona kũhonokia ngamenya ti mũtugo na ti kawaida nĩ kĩama
na nĩ hinya wa Ngai na nĩ ũtugi wa Ngai. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, ũkoragwo ũtuĩte matua marĩkũ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Mũthingi mũndũ nĩambagĩrĩria wa nyũmba, na wambĩrĩria mũthingi wa nyũmba, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, wendaga gũtigĩrĩra nyũmba ĩyo nĩ wamĩgita. Bwana asifiwe sana. Mũthingi ũrĩa wambĩrĩirie wa wĩra ũyũ rĩ, wendaga kũkinyia wĩra ũyũ kũ, na ũkoragwo ũbangĩire atĩa na meciria maku na ngoro yaku? Ũkoragwo wetereire kana wendaga gũtigĩrĩra wĩra ũyũ wakinya kũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngakena nĩ kũmenya we nĩwe mwambĩrĩria, nĩwe ũthurĩtwo wĩ mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgathurwo wĩ pioneer, ũgathurwo wĩ gĩtugĩ kĩega kĩa wĩra wa Ngai, no ndũkabacanie wĩra wa Ngai. Ihuhũkanio nĩ ciũkaga nyingĩ, mĩgambo nĩ yũkaga mĩingĩ, no ndũkabacanie ũhonokio ũrĩa Ngai witũ akũhonoketie naguo. Ndũkabacanie maathani ma Ngai ta ũrĩa Musa arekanirie maathani ma Ngai. Nĩ kũhiũhĩrwo moko nĩ marakara ma andũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo meharĩirie gũtũũra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũthingi ũrĩa wenjete kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩ ũgũtũma ũrũgame wega. Nyũmba ĩtũũragio nĩ mũthingi, ariũ na arĩ ithe witũ. Mũthingi ũrĩa wenjete na wendo ũrĩa wĩ naguo, Bwana asifiwe sana, wohoro ũyũ wa Ngai nĩ ũkona Ngai na nĩ ũgatũũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Haleluya. Nĩ twakaga nyũmba cia gũkomborithia, nĩ twakaga nyũmba citũ cia gũikara. Nyũmba cia gũkomborithia nĩ mbeca twĩkagĩra mũhuko, ĩkoragwo arĩ biacara. Na nyũmba yaku ya gũikara nĩ ũkoraga nĩ yaku we ya gũikara. Na nĩ ũkoraga nyũmba ona ici cia kwendia itiakagwo wega. Nyũmba ici ciakagwo ready made, ũgathiĩ atĩ ũkagũra, itiakagwo wega. Nĩ ndanathiĩ hamwe ngakora igĩakwo, ngoria ngerwo tondũ nĩ cia biacara itirĩ ũndũ, itirĩ thĩna, ici twakagwo ũguo tũgeragĩra shortcut nĩgetha tuone baida. Bwana asifiwe sana. No yaku wakaga na mũthingi mwega. Ona nyũmba ici cia gũkomborithia nĩ ũkoraga andũ nĩ marahatĩrĩria mũno akombori. Ũgakoraga mũndũ ahatĩrĩirie mũkombori, nginya na nyũmba ĩyo kwĩgarũra nĩ thĩna. Na nĩ ũthiĩ ũgakoraga kũndũ kũngĩ andũ nĩ makĩte wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We mũthingi waku wĩra-inĩ ũyũ rĩ, ũrenda gũtigĩrĩra wĩra ũyũ wakinya kũ? Bwana asifiwe sana. We nawe rĩ, tondũ nĩwe developer rĩ, wĩciragia wĩra ũyũ to gũgũtigĩrĩra kũ? Wĩciragia wĩra ũyũ to gũgũkinyia kũ? Ndũkae gũkua ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ndũkae kũrwo nĩ hinya wĩra-inĩ o wothe. Ndũkae kũrwo nĩ thayũ, na ndũkae gũtiganĩria. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gũtiganĩria ũndũ ona ũrĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũkae kwaga gũcayanĩra ta aki a nyũmba cia gũkomborithia, ta aki a nyũmba cia kwendia. Mũthingi waku reke wakwo mwega na ũrũme biũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Aiguĩrĩre ngoro yakwa tha na aiguĩrĩre ngoro ĩno yaku tha. Aiguĩrĩre mwĩrĩ ũyũ wakwa tha na aiguĩrĩre mwĩrĩ ũcio waku tha. Ngai aiguĩrĩre meciria maya makwa tha na aiguĩrĩre maku tha. Mwathani arogocwo.
one muthingi uria turenja ri ni muthingi wa kiugo giake na ni muthingi utangimomorwo nginya ni marurume utangimomorwo nginya ni huho cia thi ni muthingi utangimakio nginya ni amena Kristo muthingi uria turenja ariu na reithe witu na wira uria turaruta ukirite mithingi ya manyumba manakwo ma ngorofa 100 ukirite muthingi ya manyumba manakwo ma ngorofa 50 ona mithingi ya nyumba iria cianoneka cienomu muno mwathani arogocwo tondu riri manyumba macio ni magathira maundu macio mothe ni meguthira no muthingi wa kiugo giki ndugathira uguo wi haria hagereire uthamaki-ini uria wagereire muthingi-ini uria wagereire mwathani arogocwo ni kuri andu makaga nyumba icio cia gukomborithia kana cia gukiendia matari na tha na aria maraikara kuo matari na tha na aguri nyumba iyo netagwo o nyumba na muguri ringi ndamenyaga amenyaga yambiriria kumugia kana kumuthumbura no Ngai ni atuteithie ariu na reithe witu ithuĩ tutikagiike kihonoko-ini tutikagiike wira-ini uyu wa Ngai tondu muthingi uria turi naguo na uria turenja na uria tuguthii na mbere kwenja na mwako uria tuguthii na mbere gwaka ni tugaturania na Ngai witu miaka na miaka itari muthia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu akurathime muno muno na agwike wega na uririkane kiugo giki gutire hindi giguthira na gutire hindi gigacenjia. Ni hari mwiritu muranduteire wira muthenya wa ira na ndirakena muno. Bwana asifiwe sana. Na ndiraririkanaga ona ndirikania ndingitua ndiraririkana na ndamucaria ndiramuona no aranjirire niokire tugiaka thiini wa kanitha wa Njatha-ini tugikoroga ti muthenya ucio twakorogaga hindi iyo twaharagiriria uhoro wa gukoroga. Ngai witu ni mwihokeku na tukihoya nake maundu maiganona na ranjira we ndahotire kuheana thimiti iria andu maheanaga no Ngai ni amwihokeire guthii kurehe thimiti 2 na tukihoya muno na ranjira ni wahoire ihoya ria ruo muno kuringana na thina wake uria watarie na kuria gereire. Aranjirire twacoka twatigana maundu make mathukire oragia Ngai atiriri na ira niguo ndirarutire thimiti 2 kanithari na niguo turahoire muno ri niki giatuma ni hindi kwahitana piu. Aranjirire undu umwe ndirakena ni maundu make mahitanire no kiugo kia Ngai gitiahitanire mugambo wa Ngai ndwahitanire uge wa Ngai ndwahitanire. Mwathani arogocwo no ni ikaraga akaririkania Ngai thimiti icio 2 na akamuririkania ihoya riria twahoire ni mahitana piu na ni mathukana piu na akijira we ni aria matengeraga riria kweha nigetha magateithio ni Ngai akirutwo ni Ngai urutani munene muno na ni ikarire etitie Ngai thimiti ciake na agitagia Ngai thimiti ciake akimwiraga niere niti kundu ndagite kwa gutwara thimiti. Mwathani arogocwo ciugo iria arahuthirire no ni ndahoeirwo na ngirathimwo na ni miaka mingi muno kuma riria twakire Njatha-ini akinjira atiriri ihoya ria thimiti icio cieriri no tugi wa Ngai ri wonekanite mwaka uyu kuragira na COVID
mwaka ũyũ kũragĩire na moritũ, arona maũndũ atariona mũtũrĩre-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Nĩahanĩte ta angĩonja moko guoko kũmwe, nĩahanĩte ta angĩonja kũgũrũ kũmwe, nĩahanĩte ta aragũthwo nĩ stroke, na ndaramakio nĩ indo iria Ngai amũhete. Aramakire nĩ kũrealize guoko kũu nĩ kwahonire na ndamenye, kũgũrũ nĩ kwahonire na ndamenye. Ona araririkanĩrio na mamwe waramwe, ng'ania githĩ ndwathuaga, githĩ ndwarĩ na stroke, githĩ kaĩ gwathire atĩa, kagũthiaga atĩa? Akĩmwĩra atĩ ti itherũ tareke tũrie. Akĩrora guoko nĩ kũrũnga rwega, akĩrora kũgũrũ nĩ kũrũnga rwega, akĩrora kanua nĩ karũnga rwega. Mwathani arogocwo. Aranjĩra Ngai witũ ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Bwana asifiwe sana. We kĩrĩa etagĩrĩra na kĩrĩa kinyagĩra nĩ mbeca cia thibitarĩ, ndakanaheo appointment nĩ ndagĩtarĩ mbeca ciage. No Ngai akĩona ũyũ nĩ ndĩmũige training, tondũ batie kũmũhonia ndĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Batie kũmũiguĩrĩra tha ndĩ Ngai. Waya gũkorwo wenjaga mũthingi nĩgetha biacara yaku ĩrũgame. Waya gũkorwo wenjaga mũthingi wa wĩra ũyũ wa Ngai nĩgetha ciana ciaku itikaingĩrĩre ũrĩu wa njohi na ndawa cia kũrebia na maũndũ marĩa mangĩ. Waya gũkorwo wĩ kĩhonoko-inĩ ũkĩruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha biũ ũkũmĩrwo ciana angĩ. No tenja mũthingi ũyũ wa kiugo kĩa Ngai ũtarĩ na ũndũ ũkuanĩtie. Ndĩreka ũndũ ũyũ nĩ tondũ wa kwenda Ngai. Ndĩrokĩra rũci-inĩ rũrũ nĩ tondũ wa kwenda Ngai. Ndĩrokĩra mahoya-inĩ ma rũci-inĩ nĩ tondũ wa kũmathia kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ irĩhi rĩaku rĩahota gũkorwo ti rĩa mwaka ũyũ, ona ti rĩa ira. No kwĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai agwĩkĩire ona ũtariaraicaga, ona ũtaririkanaga. Arandarĩirie aranjĩra we ahonire, andũ ao makĩriganĩrwo, onake ndoĩ nĩ ahonirio, araririkanirio nĩ nyina mũmũciari. Nĩneterera ona mũirĩtu ũrathua arona ndarathua, akonaga ta atarona wega. Akĩta mwarĩ wa nyina ũmwe akĩmũria, nĩtanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ ng'ania witũ nĩahũrĩtwo nĩ stroke rĩ, na tũkĩmũthekerera mũno, oiga atĩ we nĩetĩkia Ngai rĩ, na akĩrwo atĩrĩ nĩ sister yake, na kaĩ Ngai waku nĩ wa raithi, Ngai waku nĩ wa raithi, wamũhe thimiti 2 tu. Akĩmwĩra ũcio nĩguo hinya wakwa, nayo nĩyo thigino yakwa. Bwana asifiwe sana. Ndamenyire akĩhonio. Mararia raicire when it is too late. No nĩ Ngai ũrendire mamenye. Ndĩrona nĩ kũrĩ maũndũ Ngai atwĩkagĩra ariũ na arĩ ithe witũ tũtekũmenya nĩ mekirwo. Nĩ kũrĩ maũndũ na kũrĩ wĩra Ngai atũrutagĩra tũtekũmenya nĩ Ngai ũrutire, ona tũtekũmenya nĩ tũhotanĩirwo. Nĩ kũrĩ mbara irũagwo ciaku, mbara nditũ mũno, ũkahotanĩrwo no ũtekũmenya Ngai nĩ akũhotanĩire. Kaingĩ ona kaingĩ andũ ona nĩo mariaraicaga. Mwathani arogocwo. Ũguo mũthingi ũrĩa tũrenja, tũrawenja tondũ nĩ twendete Ngai witũ.
mugambo uria turaigua na uria turathikiriria tondu ni twendete Ngai witu na tutingihota kundunji Ngai na tutingihota kuhaka Ngai no kuri mbara ciaku Ngai aruite utoi ni iriku kuri uhotani Ngai akuhotaniire kuri maundu Ngai akurigiriirie na ndukumamenya umuthi ukamenya rucio. Bwana asifiwe sana. Ukamenya matuko mange meguka. Ngai witu ni mwihokeku. Kuri murimu uhonetio no nduraririkana ni uhonetio. Nduraririkana na hanini ni uhonetio. Ukamenya waikara haya. Ini ndatigire kuriagwo ni mutwe. Ini ndatigire guturagwo ni maitho. Guoko gwakwa ni gwatamburukire wega. Bwana asifiwe sana. Ni matuko maingi no aranjirire wedoi riria arungarire. No ni akorete Ngai ni arutite wira muritu na wira munene. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguana. Kwi mbara ciaku irwagwo hitho-ini ni Ngai utoi. Kwi uru Ngai akwehagiriria ni tondu wa gukiraga gucimba gitira o ruci-ini. Tukagia na mahoya, tukaina rwimbo, tukagoca Ngai. Undu ucio ni kuri undu Ngai akuhotanagira iguru riaguo. Togukorwo ndagika-ini no warahukite ungire iroto-ini cia tuburi-ini ni mirigo ngiratitikithio ni daimono. No Ngai akona tondu ndikwenda guthahia hekalu, ndikwenda hekalu no yakwa ethahe. Ngai witu agakwarahura agakwira taingira kigongona-ini. Saitani agiuka agikinya agakora we ni warahukire na wethamba nginya magego wi metha-ini kiugo-ini kia Ngai akenyita mutu agacoka. Togukorwo warahuragwo utigithukanio na gukuithio mirigo ya Saitani. Mwathani arogocwo. He mutumia muranjirire we kuri arutaga wira ari bururi wa USA. Ni amenyekaga he mathaa make ma guikara thi kuringana na wira uria arutaga. Aramenyeka ni amenyeka kwi mathaa make ma guikara thi nigetha agithikiririe kiugo kia Ngai. Aterirwo ni munene wake atiriri ati ni wamenya mathaa maya maku ma guikara thi nigetha uhingurire radio iyo kana TV iyo guku guothe ni gucenjagia nginya guku thibitari ni gucenjagia nginya guku kundu guothe ni gucenjagia. Bwana asifiwe sana. Uguo na ni ngenaga njuragia ithaa riu riaku rigikinya tondu kugie gukona kiundu gugacoka ukaigua niguo kondu ungi mwega. Bwana asifiwe sana. Aramwira ningependa kuongea na huyo pastor wenu, huyo bishop wenu. Ndimwire nginya wabici ni cenjagia na ni ithaa riria we wakinyirirwo ni guikara thi uthikiririe kana wirorere. Mwathani arogocwo. Kwaya gukorwo kuri uru ukoragwo tutungiirie ni ithaa ria kuhoya ria kinya woje ugathira woje ugathenga wa maundu maingi muno. Ndiika ni turanyitanira. Mwathani arogocwo. Tutiui ni undu uriku Ngai tari wanjehereria nie iroto-ini cioneki-ini. Ukira wiharirie thi kigongona-ini thi wambararia ritwa riakwa
Saitani agikinya agakora haya giki gitanda gitire mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ mbara citũ irũagwo tũtoĩ. Na nĩ ũĩ twehagĩrĩrio gĩkuũ ndagĩka na ithaa, tondũ Saitani ageragia strike deal ya tũkue tũthire tũtarũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Twehagĩrĩrio gĩkuũ rũci-ini na ranji na hwa-ini, mathaa mothe ndagĩka ciothe nĩ twehagĩrĩrio gĩkuũ, tondũ Saitani endaga tũkue tũthire. Ndĩreciririe ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Ismaili, makiuma thĩinĩ wa nyũmba ya mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu. Ũreciria Saitani akenete atĩa? Agĩciria nĩekũninĩra Ismaili werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Endaga gũtuĩke atĩrĩrĩ, mũthuri ũrĩa rĩ gũtuĩkaga nĩ mũthingu rĩ. Noguo nĩguo Saitani ahana, ndenda gũkũhingũra maitho nĩgetha wone. Mũthuri ũrĩa gũtuĩkaga nĩ mũthingu wĩtagwo Ibrahimu ikaraga harĩa rĩ, ũrĩa wĩ ng'ombe nyingĩ na irio nyingĩ rĩ, mwana wake arakuĩrĩire werũ-inĩ nĩ ng'aragu. Mwana wake, mwana wa mũndũ wa Ngai arakuĩrĩire harĩa werũ-inĩ nĩ ng'aragu ta maka. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũiguĩte ũhoro ũcio andũ itũra rĩrĩ, atĩ nĩ mwana wao ũrakuĩrĩire werũ-inĩ nĩ ng'aragu, wa mũthuri ũrĩa wĩtagwo Ibrahimu, na nĩwe Saitani arehage njukũ cia ũndũ ũrĩa wĩho. Bwana asifiwe sana. Ndikanĩrwo ataũkwo ũguo atĩ kũrathire atĩa, ta makara aingatirwo nĩ mũtumia wake aramwĩra oimagare athiĩ, na ndangĩmũhe ona tũmaĩ twa kũnyua, na hĩndĩ ĩyo nĩ akuĩte mũndithi na thegũ. Ta maka andũ a Ngai matirĩ tha, andũ a Ngai matirĩ tha. Mwana ũcio arakuĩrĩire werũ-inĩ nĩ ng'aragu. Ibrahimu ndangĩericire ũthingu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ibrahimu ndamenyire kũndũ arũĩrĩrwo nĩ Ngai kũgiria mwana wake akue, ndataũkirwo hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Akĩeheria mĩario mĩingĩ. Ĩona nĩwe ramũingatire, maramũingatire na mũka, ona makĩingata mwana ũcio ararĩ mũrwaru, na ndarĩ handũ hĩndĩ ĩyo Ismaili. Saitani ethagĩrĩra maũndũ maingĩ mũno. Ndĩrakwĩra rũgano rũrĩa rũngĩarĩ kuo, Ibrahimu ndangĩericire. No Ngai akĩona nĩ ngũrũĩrĩra mũndũ ũyũ wakwa, nduthũre maĩ gĩthima-inĩ nĩgetha mĩario ĩnyihanyihe ya Saitani, tondũ nĩ kĩa njuko, nĩ kĩmundu kĩa njuko na njambanio. Mwathani arogocwo mũno. Ngai akĩmenya Ibrahimu we ũreciria nĩ kwega hurũka, no kũrĩa werũ-inĩ nĩ ngũrũĩrĩra ũthingu waku, nĩ ngũrũĩrĩra ngwatanĩro yakwa nawe. Nduthũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Ismaili maĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mbara ikũhũthahũthere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega mũno ndonjikĩarie. Nĩ Ngai ũheanaga ũguũrio wa maũndũ. Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Menya nĩ kũrĩ na wĩra mũrutĩku igũrũ rĩaku na ndũũĩ. To nginya ũmenyithio maũndũ mothe. Onake Ibrahimu aiguaga gũkĩranwo, na nĩ ũndũ wa gacagaca iria ciarĩ ho gĩagĩkĩhorerera. Mwathani arogocwo. No Saitani nĩ ethaga harĩa angĩgũcambithĩria, Saitani nĩ ethaga harĩa angĩkũninĩra, no ndonaga.
urwagĩrĩrwo nĩ ũthamaki wa Ngai witũ nginya na rĩrĩa ũkomete, ona irathimo ciaku Ngai acirekagĩrĩria nginya rĩrĩa wĩ toro. Andũ arĩa Ngai endete amaheagwo na rĩrĩa makomete makerigwo. Mwathani arogocwo, to nĩ uge wa Ngai. Ũguo noguo Ngai arũaga mbara citũ, ũguo noguo Ngai arũaga na agatũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Ũreciria Hagari angĩekinyĩririe atĩa mwana ũcio angĩakuire? Tondũ angĩacokire kũrĩa amwĩre oyai mwana wanyu mũthike, nĩ aragĩkuire ũrĩa mũrendaga. Kũngĩatuĩkire Sara nĩ mũragani, tiga Sara araingatire mwana ũyũ, mwana ũyũ nĩ angĩrakuire. Tiga Sara araingatire mwana ũyũ rĩ, mũtumia nĩ angĩatigwo atarĩ mwana ma, kamahonoki matarĩ tha. Saitani ekire cumbĩ kũu na ngeneia na ngotoko, kũrige nĩ atĩa? Onake Sara ta mũndũ ambie gwĩciria na nĩma korwo ndinamaingatarĩ nĩma mwana ũyũ ona ti kaba ingĩramaheire gacere ka mũgũnda harĩa ti kaba ingĩramaheire gacere ka mũgũnda harĩa mwena wa mũhuro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Menya wĩra ũyũ ũkagĩra kũruta mathaa macio wamũraga merĩ, arĩ mũthenya arĩ ũtukũ, mahoya-inĩ maya ma rũci-inĩ. Menya kũrĩ ũndũ Ngai agũtigithũkanagia naguo mũru, kũrĩ mbara ciaku Ngai arũaga. Mathaa maya wamũraga ma mahoya ma hwa-inĩ, kũrĩ maũndũ Ngai agũtigithũkanagia namo moru. Mwathani arogocwo. Ũguo mũthingi ũrĩa ũrenja no wage kũhonio mũthĩ, no rũciũ nĩ ũgakora maũndũ maku nĩ magacĩrire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ariũ na arĩ ithe witũ, ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Kaini. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Habili. Bwana asifiwe sana. Itanjĩrai atĩrĩrĩ, Kaini oragire mũrũ wa nyina Habili ithe aingatwo mũgũnda kana ĩtaingatĩtwo? Nĩũĩ Kaini nĩ wa maciaro ma waganu. Era-inĩ ĩrĩa Kaini aciarirwo rĩ, nĩ ya mũrurumo-inĩ ũrĩa andũ matakoragwo makĩigua Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kwĩrĩ ndarĩtie ũndũ ũcio handũ ngĩenda kũhũrwo na mahiga. Kaini agĩciarwo rĩ, nĩ era-inĩ ĩrĩa andũ makoragwo magwĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ihinda rĩrĩa andũ makoragwo magwĩte, na menye maandĩko moigĩte atĩ rĩrĩa andũ akorwo magwĩte no njũĩ, na rĩrĩa mokĩrĩte no ngamenya, nĩ imenyaga. Nĩ ihinda rĩa ruo, nĩ ihinda rĩa mathĩna, nĩ ihinda rĩa stress. Nĩ mwaingatwo thĩinĩ wa kũrĩa mũrarĩ, nĩ mwarutũrũrwo, nĩ mwaremera Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩaciarirwo nĩ Adamu na Hawa nĩ stress, nĩ gĩkuũ, nĩ ũragani. Kaini kwĩ hĩndĩ ndekaga research ya mũndũ ũgwĩtwo Kaini ndĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ngĩkora nĩ stress na ũragani mũtheri. Korwo mũrũ ithe witũ Adamu nĩ anyitire nyoka ĩyo rĩrĩa amenyire, akĩmenya atĩ nĩ arutũrũrwo mũgũnda, nĩ kũmĩũraga angĩamĩũragire. Roho ũcio watambire harĩ mũriũ. Igongona rĩa mbere rĩa mũriũ wa Adamu rĩtingĩetĩkĩrĩkire.
irigithathi riu tondu ihinda riu nirio makoretwo marakaritie Ngai. Bwana asifiwe sana. Nirio makoretwo mahitĩirie Mwathani. No ihinda rĩa gwĩtaũkwo na ihinda rĩa kwĩmenya habiria ciarwo akĩenda Ngai, tondu wega wa Ngai na presence ya Ngai ndĩathirĩte thĩinĩ wa mũndũ, no tugi wa Ngai ndwathirĩte thĩinĩ wa mũndũ. Ndageragia kũmĩringithania na second liberations, no thamaki wa Jesu menye nĩ wa kerĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ irigithathi rĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Kaini rĩgĩtĩkĩrĩka, nĩ kũrĩ mwana okiraga erorere ũrĩa gũgũthiĩ, nĩ kũrĩ mwana waragia akoiga ndingĩtĩkĩra kuona gũkĩhĩtana. Igongona rĩa Kaini arĩ na marũrũ na Ngai, arĩ na ũũru na Ngai. We korwo ndũnarutũrũra aciaria yakwa mũgũnda tũngĩrĩ andũ atongu mũno, we tũtingĩrarĩma marenge maya. Korwo ndũnarutũrũra mami mũgũnda na baba ako na ile bado na ile uchungu, sijui kama tunaelewa. Korwo ndũnarutũrũra mami mũgũnda nina ndingĩrathiĩ mũgũnda, na nĩkĩo nginya na marenge maya ngũkũrehera marenge mabuthu, ndingĩkũhe kĩndũ kĩega. Ũingate baba wĩra, ũingate mami wĩra, ũmaingate kũrĩa mararĩa na kũrĩa maranyua, njoke ngũrehere indo iria njega. Ndigũkũrehera ai kwani iko nini? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtungata wa mang'ũrĩ, nĩguo ngwĩrire ũhoro wa mang'ũrĩ, marakara. Ndũkanarute wĩra na marakara na mang'ũrĩ. Ũkũheana mbeũ ĩtarĩ njega na nĩ ũgũthatia kĩrathimo gĩaku. Kaini igongona rĩake rĩarĩ rĩa mang'ũrĩ, marakara. Mwathani arogocwo. Nĩguo no nginya akorwo nĩ arĩ na gũtũ kũu gwa Sara, nĩaiguaga ũrĩa maragia. Ngũcio tareke tũhũthĩre ũrĩa tũĩkaga mĩciĩ. We nĩwe watũmire butwo wĩra, we nĩwe watũmire nyingatwo. Nĩ kũrĩ andũ matũraga na blame, athuri na atumia. Bwana asifiwe sana. Ũguo Kaini nĩ wa marakara, nĩ wa hĩndĩ ĩrĩa kwarakarĩtwo mũno, nĩ wa hĩndĩ ĩrĩa andũ mabutwo wĩra maingatwo mũgũnda. No hathiri nĩ matuĩkĩte settled na makarelax, makona haya anga nĩ mehia maitũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndatiga wĩra nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Nĩ twatungatire mũno hamwe na indo citũ, na tũkĩbunja karimũ karĩ ka John. John nĩ endete gũsave mũno no mũthĩ. Tũkĩbunja karimũ karĩ gake, na karĩ na kĩndũ 10,000, hakuhĩ 12,000. Na tũgĩthiĩ, ndimenya nĩkĩ twathire gwĩka na mbeca icio harĩa kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Tũkĩhũthĩra mbeca cia mwana ũcio. Kiugo kĩrĩa oigire nĩ atĩrĩrĩ, njenda wone hĩndĩ ya mathĩna kĩrĩa gĩciaragwo, hĩndĩ ya maruo kĩrĩa gĩciaragwo.
Oigire atiriri, kama baba yangu hangewacha kazi aingilie hii kazi ya Mungu, hatungekuwa na hii madhina yote, hii mashida yote hatungekuwa naye. Wakati baba yangu alikuwa kazi, baiskeli ikitoka pumzi kidogo inapelekwa na gari ya kampuni nini, kila kitu ilikuwa sawa. Lakini sasa hii kazi ya Mungu ni mbaya zaidi. Enyuwe bewe ongeaga kumihita na wage kurwa nayo, mwana ucio egukora athurite Ngai. Uguo ni kuga mundu gwitwo Kaini, nyina wa Kaini na ithe wa Kaini, kuri uria maragia uhoro wa riria. Bwana asifiwe sana. Hii kweli twakabunjire twagite nginya mbeca cia maguta magari na kirakara muno. Na hindi ni ndikanaga kari standard 3 kitu standard 3 standard 4, akiuga hiyo madhina hiyo kwa huyo Mungu kwa kuna madhina mingi sana ginyarirawe. Oyo muonaga ha DJ Cafes tageria kuingiria undu ucio, ithi tuoya mbeca ciake nĩ thĩna na kwenda kwĩna maũndũ mekurugama, nowe nĩ anyarara Ngai ũcio inyuĩ mũrathi gũtungata. We na recho waku Githiri rĩ, nĩ inyuĩ mwĩtĩtwo nĩ Ngai, John timwĩte. Ũguo mbeca ciake ibatiĩ gũikara hau. Hey, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marakara macio mangĩaga kũmenyererwo nĩ ũkoraga nĩ maraciara gĩkuũ, nĩ ũkoraga nĩ maraciara mũtino, nĩ mararehe thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra tha. Kwĩ maũndũ Ngai witũ atũrũagĩrĩra ona rĩrĩa tũhurũkĩte. Ta tũtiũĩ nĩ mbara irĩkũ Ngai aratũrũĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na kaũndũ kau gagĩgathira ka John, ũhoro wa karimũ kau, nĩ wĩra mũrutĩku, nĩ wĩra mũrutĩku. Na nĩ wĩra mũritũ. Na ngĩgoka gũtaũkwo nĩ ũhoro wa wĩra wa Ngai, na te baba o ndanatiga wĩra nĩgetha mathiĩ mathĩne. Na tondũ ũraigua rĩ, ti mũgate wagĩte, ti bluebird yagĩte, no mwana ũyũ nĩ ararora akona hena ũndũ wĩho. Tondũ andũ aya tene tene matirĩ moya mbeca ciakwa makahũthĩra aya, matirĩ moya savings cia, na ndũkanoe savings cia mwana ũhũthĩre ũguo. We nĩ haritũ. No twagĩthomire ũrĩa twagĩthomire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ a ithe witũ, reke tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9 na twĩ harĩa kamũraini-inĩ ka 21 nĩko tũgũthoma. Reke twambĩrĩrie 20, 21, 22 tũcokere o rĩngĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Tũheo rwĩmbo. Matawa manyu mutika horie,
Thukie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũhuko mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
Bwana asifiwe sana. Maundu ni maingĩ na Ngai witũ nĩ atũhotanagira harĩ mo mothe, na ciana ici wonaga tũkĩrera, we niwe wonaga tarĩ mwana, no meciria-inĩ mao nĩ meciragia magathiĩ beyond, tondũ nĩma no ũrio kĩũria ũremwo nĩ gũcokia. Na nĩ ũrĩ wamenya mwana ndatondoiraga kĩũria kwanja okorwo nĩ raiti ciake ararũĩrĩra, ndatondoiraga, athiaga straight to the point. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega kwĩraga Ngai atũhe ũũgĩ, na Ngai agatũma maũndũ magacĩre na makinyanĩre, nigetha ciana ici ikagĩa na mwĩhoko wa Ngai ũrĩa atwaragia ũhoro wake. Ciũria no nginya morie, naguo rutani no nginya marutwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndũkanage anja ya ũndũ harĩ mwana. Wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru na ũgĩkorio kĩũria kĩa Ngai nĩ mwana, ndũkanage anja. Nĩ ndirikanaga nderire John nĩ niĩ ndahũthĩra mbeca icio nĩ ngũmũcokeria, akĩnjĩra we naweza kutrust, lakini mam hawezi kurudisha, tondũ atumia nĩ moĩkaine nĩ ciana, tondũ nĩ ũkũmũgũthũkĩra. O kama ni wewe dadi, mimi sina shida. Na ilikuwa ngapi? Tuandike mahali. Share kidu 11,800 and something. Na logi nyomushokerie. Bwana asifiwe sana. Ciana citũ nĩ njũgĩ na Ngai nĩ acihete ũũgĩ, na Ngai nĩ aciririkanĩte. Ũguo na waigua worio kĩũria ta kĩu ũkamba ũkamenya ũndũ wa mbere, mwana ũcio wakwa nĩ mũũgĩ na nĩ areciria, na ndũkareke agĩe igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai akũhe ũũgĩ na akũhe ũmenyo. Atumia ti kaingĩ o macokagia mbeca cia ciana, nĩ ũkoraga nĩ maruta mbara, no arĩa marutaga mbara ti aya Theophilus, nĩ ahana kũu kũngĩ. Aya nĩ marahonokire, rĩu nĩ maracokio. Mwathani arogocwo. Nĩ wega Ngai atũhe ũũgĩ igũrũ rĩa ciana iria Ngai witũ tũrathimĩte nacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta ikaraga ũguo geciria ti mwana wĩ nake nyũmba nĩ mũndũ mũgima, tondũ wa ciũria iria ũngĩũrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He pastor ũmwe wacereire mũtumia ũmwe, amũcerera. Pastor nĩ ehithaga na rũthingo na agekĩra ngũbia na macicio, no aingĩra nyũmba mũtumia ũcio acereire rĩ, arĩ single mother. Mwana akĩmũmenya, mwana akĩona ũtukũ rĩ, pastor mekĩraga macicio na gakũbia. Na mwana ũguo noguo athire kuga kanitha,
Akiuga si pastor ulikuja kwetu kama umejificha, umeweka masisio na ile kakofia usiku. Alafu kakakaa, alafu tena ukatoka usiku. Nilikuona pastor. Bwana asifiwe sana. Alafu nikashindwa, kwani unafaaga goggles na kakofia na hapa kwa kanisa haufai? Atumia reme ni kunyita mwana ati alikuja kwetu akaongea na mam, alafu akazima stima, akatoa goggles. Bwana asifiwe sana. Barele yali kuyale dito. Yale dito. Nadaga kumenya kana hwa-ini ucio ni egũcera matwarane. Mwana ndoragia na thina. Nadaga kumenya kama leo pastor atatembea kwao, wapelekane wambebe na gari. Bwana asifiwe sana. Mwana ucio muhoere ugitiri, umenyereri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩtha. Na Ngai witũ nĩ mũhotani. Eci akinyĩire hau. Ndugu natuirie tagwo pastor wa magogos. Tose nasi kimeta magogos. Ona kungigatuika ni mugucongoirana na muthuri waku, tigai gucongoirana mbere ya ciana. Menyerera muno. Ngoro iyo ni very delicate. Ne memory ya mwana ikoragwo iguru muno ikirite ya computer. Ikirite ya computer. Na nire wamenya undu umwe. Gutiri roho wa mwana na wa mundu mugima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei tuingire thiini wa maandĩko. Tuingire thiini wa Jeremia 9 na tuingire thiini wa kamũra-inĩ ga 20. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ ta thikĩrĩriai kiugo kĩa Jehova, inyuĩ atumia aya, na mureke ndeto cia kanua gake imutonye matu. Onao airetu anyu mumamenyerie kurira. Ningi inyuĩ atumia othe o mutumia arute uria ungi mucakayo. Iwe ni maundu mariku urutaga muiretu waku kana mwanake waku? Ni maundu mariku umurutaga? Ni maundu mariku umuonagia? We muciari ndukanehe mwana na ndukanahane ta urenda gukontrolwo ni mwana. Tondu na ithuĩ tutikontrolaga Ngai uria twĩtĩkĩtie, na we niwe Ngai ya keri ya mwana ucio. Thamaka na wathane uria kwagĩrĩire, na yaku igatuĩka nĩ asa yaku igatuĩka nĩ sa. Na harĩa harabatara kwaranĩrio rĩ, mũkaranĩria na njĩra ya ũhoreri na njĩra ya ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩriai kiugo kĩa Jehova, inyuĩ atumia aya, na mureke ndeto cia kanua gake imutonye matu. Ndeto cia kanua ka Jehova rekei itutonye matu, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai atuhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nigetha tuhote gukontrol nginya ciana ici citũ.
no guthigithanie na ndukanahiũhe kũruma mwana. Ona mbũrũrũ ta thabai, ona hana atĩ ndukanahiũhe kũmũruma, tondũ ũndũ ũcio ũkenagia Saitani. Reke ndĩmũhe thiri ĩno. Saitani nĩ akenaga mũno nĩ rĩrĩa mũciari aruma mwana. Akĩrĩ ngai yake ĩrĩ yake ya mũruma. Ndũkanahiũhe kũruma mwana waku. Ona mũru atĩa. Ndũkanahiũhe kũmũruma. Niĩ nĩ njũĩ anake agima matũrĩtie nyina na kĩeha na mena indo ciao magĩkinyĩra indo cia baba wao. Wĩra ũrĩa ũkoragwo wĩho mũritũ nĩ kũrira mũtumia ũyũ ndakarie kiugo gĩa kĩrumi igũrũ rĩa ciana ici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkahiũhe kũrakara ũrekererie kĩrumi, tondũ ũkenagia Saitani igana kwa igana. Wĩ mũciari ũkĩruma mwana waku ũkenagia Saitani igana kwa igana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tũmenyerere mũno tũtikarume ciana citũ cianake na ciana citũ cia airĩtu. Tũmenyerere mũno, na kũrĩa tũmarumĩte Ngai atũteithie na Ngai atũrekera, nĩ tondũ tũtiraiguĩte mũgambo ũyũ ira. Nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ atumia mendete kũrumana mũno, nĩ kũrĩ athuri mendete kũrumana mũno. Bagakora mũtumia akĩra mwana, we ũhana thoguo, ũraihĩte magũrũ ma mbere, ũkarigwo atĩrĩrĩ ma thutha nĩ marĩkũ ma mwana. No ũyũ tarĩ thoni ũraihĩte magũrũ ma mbere, ũkarigwo ai. Irumi ingĩ ititeithagia, cikoragwo cirĩ cia kũgacĩrithia ũthamaki wa nduma, na we ndũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũcio wa nduma. We ũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Menyerera kwaria kĩrumi igũrũ rĩa mwana. Nĩ twaheo mũhano mwega nĩ Nimũ, ũhoro wa Mika thĩinĩ wa Atirĩrĩri bũrũri 17. Bwana asifiwe sana. Mwana ũcio athire akĩoya ciringi 1,100 cia nyina agĩcihitha na agĩciga. Nyina oka agĩkora mbeca ciake ciothe nĩ njie. Akĩrumana irumi njũru mũno mũno mũno, mwana ũcio akĩiguagĩra. Na nĩ nyonaga Mika ta wonja wake wa kũhoya ngai cia mĩhianano na gũtwekia thahabu ĩyo ũhoro-inĩ wa gwaka mĩhianano nayo ta woimire harĩ nyina. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ arumanire irumi njũru mũno mũtumia ũcio, mwana ũcio akĩiguagĩra. No ihinda no rĩa kinyire, Mika akĩigua nĩ egũcokia mbeca cia nyina. Agĩthiĩ akĩmwĩra maitũ, mami, mbeca iria ciaku ciorire ciringi 1,100 rĩ, ũkĩruma na irumi njũru mũno ngĩiguagĩra rĩ, na matũ maya makwa. Bwana asifiwe sana. Ũkĩruma na irumi njũru mũno ngĩiguagĩra rĩ, nĩ niĩ ndacioire. Irumi, ũngĩona mwana ũcio akĩririkana irumi nyina arumanire, we ciakwa arumanire, we ciakwa hanaga atĩa? Gwĩtagwo Kosovo. Kosovo nĩkĩ kwarĩ? Tandirikaniai. Kwarĩ kũũru.
Bwana asifiwe sana. No mwana ũcio agĩthiĩ agĩcokia mbeca icio. Kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga nyina wa Mika nĩ aririe ciugo cia kĩrathimo atĩ mwana wakwa ũrorathimwo nĩ Jehova. Ũrorathimwo nĩ Jehova. Na nĩ ũĩ ũngĩtuĩria rũgano rwa Mika ũcio rĩ, wega rĩ, nĩwe Mika ũrĩa wandĩkaga athĩnjĩri Ngai gwake mũciĩ marĩhage, tondũ nĩ atongire, ũtonga wa thĩ nĩ awonire, no ndetigĩrĩte Ngai wa igũrũ. Ũngĩthoma wega ũhoro wa Mika ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai twaneana mĩrĩ wa Ngarĩ Mwangi moko-inĩ maku. Ũyũ wĩna kansa twamũnengera na moko-inĩ maku ũmũhonie. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, gũtirĩ mũrimũ ũtahonanagia. Honia mĩrĩ wa Ngarĩ Mwangi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai ũmũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ikiugo kĩa Jehova. Ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai. Nĩ ũrathikĩrĩria kiugo kĩa Jehova. Tathikĩrĩria ikiugo kĩa Jehova inyuĩ atumia aya. Na mũreke ndeto cia kanua gake imũtonye matũ. Ndeto cia kanua ka Jehova tũreke itũtonye matũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na tũigua mũgambo ũyũ wa Ngai witũ tũtikae kũũmia ngoro, no tuĩke wa gũtũgarũra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Onao airĩtu anyu mumamenyerie kũrĩra. Airĩtu aya nyinyi rĩ, matuĩke a gũthomithio ũrĩa Paulo arĩtie nĩ atumia aya akũrũ. Tũmamenyerie kũrĩra, mamenyerio kũrĩra. Marutwo ũrutani ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Ningĩ inyuĩ atumia othe, o mũtumia arute ũrĩa ũngĩ mũcakayo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno atĩ nĩ gũkorwo gĩkuũ nĩ kĩambatu gĩgakinya o ndirica-inĩ cia nyũmba citũ. Bwana asifiwe sawa. Ininĩirwo o nja, onao anake aitũ makaninĩrwo ing'aratũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kabũrũri ga 22. Jehova egũkiuga atĩrĩ, aria uge ũũ atĩrĩrĩ, ciimba cia andũ ikagwa thĩ baraganya-inĩ kũndũ guothe, ituĩke o ta rũrua, ona kana ta tũmagira tũrĩa tũtigagwo nĩ mũgethi, na gũtirĩ mũndũ ũgaciũngania. Tũmagira tũrĩa tũtigagwo nĩ agethi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Esther Jerove, pray for my son to get out of relationship that not godly. The girlfriend is beating him and hates our family. Hey, ucio nĩ arũra. Na nĩ ũĩ, nĩ wona athuri arĩa mugaga mathagwo nĩ atumia. Ndika nĩ ũrĩ wona ũcio wa hau hanyu neighbor. Tondũ we nĩ njũĩ ndũgĩathagwo na ndwathanaga, tondũ nĩ ũĩ maandĩko. Ndambagĩrĩria gwathwo maingĩra nyũmba, ambagĩrĩria gwathwo marĩ anake na airĩtu. Rĩu angĩkorwo arakonyorwo thaa ici mwanake rĩ, yagĩtuĩka mũthuri, nĩ wakũ hihi? Tokorwo nĩ wakwa nĩ mũndũ eritũ.
Bwana asifiwe sana. Hey. Relationship thĩinĩ wayo mũngĩaga kũrirĩti kĩũngai ona mwaingĩra nyũmba no mũkahĩtania. Mwathani na nĩkĩo ĩtagwo relation. Mũrarirĩti na kĩ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona athuri aya ũiguaga maikaragĩrwo mũno na mambĩrĩirio o haha relation-inĩ. Ndũhũragwo atĩ hĩndĩ ĩyo waingĩria mũndũ nyũmba wambagĩria kũhũrwo na mũrĩ girlfriend na boyfriend. Akamenya ĩno nĩ ndongomothi ĩno nĩ ndongomothi. Ũgaikarĩrwo. Ona nĩ harĩ wageretie kũnjikarĩra ũguo. Onire ũrĩa atarĩ ona. Tũrĩ anake na airĩtu hau na mũndũ nĩenda gũgũikarĩra. Akũrire gathuri gaceke kairũ koru gakuma Kiambu. Bwana asifiwe sana. Wenda gũthondekwo na endũ hĩtũkĩire hau God's Child na Josephine Wanjoya. Maginya mbura mũrenda gũthondeka Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai aririkane mũrũ ithe witũ ũcio ndakeikie thĩna-inĩ kana ũgwati-inĩ. Tondũ nĩ kũringanaga na kĩhumo kĩa mũndũ. Wena ciko ni mũndũ gwĩtwo nĩmo nĩ gũtiga maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ, no ũcio no nyende twaranĩrie na mũtumia ũcio na mwanake ũcio wake. Nĩ ndathire gũteithũra mbara ĩngĩ oya mwanake na mũirĩtu. Ĩgĩkorwo yarĩ nditũ mũno. Manjetereire gũkũ njatha-inĩ. Iyo yarĩ nditũ. Nĩguo maũndũ macio nĩ monekaga. Rekei tũtige gũtua atĩ mationekaga nĩ monekaga. Na nĩ ndirikanaga angĩ nao mokĩte na ihenya. Mwanake na mũirĩtu nĩenda manyitithanio mũno. Na magĩũka wabici rĩu pastor rĩ, ithuĩ nĩ tũronire nĩ wega tũikaranie. Na nĩ mũirĩtu ũraria mwanake ndararia. Nĩ nyambaga kwamba gũthikĩrĩria. Na rĩu nĩ kwendaga ithuĩ tũtirĩ na thĩna ithuĩ. Ngwendaga tũhikanie. Ona tũrabanga ũhiki mweri mũna mweri cigana ona. Na kĩrekia mbahaca ya 20 kak. Hau metha-inĩ. Ona citiarĩ mbahaca mbeca ũkĩrĩa gĩcigĩra hau metha-inĩ. Na ici rĩ, ũnyuage soda, ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ, cia igongona gakĩruta cigana. Ngĩmenya haha harĩ ũndũ ũrahithanio. Ngĩmenya tamba woe mbeca ici. Amba ũcige mũhuko. Ndikwenda kaka ciaku. Ũkire ũnjĩre kana ũkire ngwĩre ũrĩa gũkũ tũthiaga. Nĩndenda certificate ya HIV. Mũthiĩ mũthimwo kũrĩa mũgũthimĩrwo. Mũthiĩ mũhakane kũrĩa mũkũhakana. Mũcoke mũke ndĩmũtware kũrĩa ndwaraga andũ. Gwĩtũrĩka. Pastor witũ atagĩtwĩrĩte ũguo. Pastor witũ ndatwĩrire ũguo. Mwanake nake nĩ takĩigĩte. Ararĩra maithori. Ngĩmwĩra gĩkĩ nĩ gĩkuũ. Na ndikũnyitithania ũhiki mũthiĩ mũgakue niĩ. Mina huwa nakataa sana. Ngĩmera mathiĩ magathimwo. Mũirĩtu athimirwo nĩ sister yake.
mwanake agithimwo agikorwo ni mwega no muiritu wi athimirwo ni sister yake na magioka na sister yake na bag ngikorwo nani nĩ njĩtĩte ndagĩtarĩ tondũ ndonaga acio nĩ arĩa mahũgũgagia mũndũ acio no moke na ndama kũhuhĩrĩria ũguo ũcaini document ũtekũmenya ngĩaria na ndagĩtarĩ magĩũka mũthenya ũcio niĩ thimanaga kũrĩa ndiũĩ kana oigire anga kũ o thibitarĩ ĩmwe ĩ haha ũguo ndigũkĩmĩgweta nĩ niĩ thimanaga kũ na ndarehe resort cia my sister ngĩmũria atĩrĩrĩ ĩkamũrona tarĩ kĩrathimo rĩ mũtiraririkana mwĩ kanitha kamũtoĩ Ngai nĩ arekagĩrĩria roho wa gũkũrana inyuĩ mũkĩrĩ ndaimono nginya mami wanyu kwanyu inyuothe mũkĩrĩ ndaimono iritũ rĩa mũciarĩtwo kwanyu mũrĩ atandatũ na mwĩ saitani mwĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano ũkĩgĩa mbara yarĩ nditũ mũno nake mwanake haha ningĩ no ararĩra arara mũirĩtu ma onekĩrĩte tũmacicio na ndarĩ arĩria mũirĩtu wĩkĩrĩte tũmacicio akoiga ĩhĩ bishop nawe haha nĩ woka mũno onawe nĩ woka mũno ngĩmera ta thikĩrĩriai ikarai thĩ haha rĩu nĩ ndahũtha nĩ ndetĩkĩra ũhiki wĩkwo na ndirĩ na thĩna mũrenda mũthenya ũrĩkũ mũthenya ũcio tugĩte rĩ no tondũ mwanake ũyũ ndarĩ na thĩna rĩ we nĩwe wĩna thĩna rĩ ona no ũthiĩ ũnyitithanĩrio kũngĩ na ithuĩ nĩ tũmenyete nĩ kũrĩ ahunjia me ũiru mũno ngĩarũkwo tondũ nĩ ndanyiha ngĩmera naniĩ nĩ ndĩ secretary wakwa ũrĩa ũnjainagĩra marũa ngĩta ndagĩtarĩ ũkai anene tathimĩrai andũ aya na mũhinge mũrango ũyũ Mwĩco kiuga ndigũthimwo rĩngĩ ndĩratinda ngĩthimwo kĩ ndigũthimwo akĩriganĩrwo akiuga woi niĩ ndakĩrorire tene mũkingo na ndikuaga njũragĩte anake aingĩ mũno ngĩra Ngai reke ndaimono ici ciĩyarie njũragĩte anake aingĩ mũno ũyũ ndĩroigire ngũmũruta nginya kanitha kũu mwanake nĩguo ahingũkire maitho ngũmũruta nginya harĩa keyboard-inĩ ngũmũruta nginya harĩa kwaya-inĩ na mahoya-inĩ ndigĩrĩre onake nĩ athikwo thikithĩtie ingĩ mũno niĩ ndĩkaria ndagĩtarĩ akĩnjĩra na hatirĩ bata wa gũthima ũyũ rĩ ũyũ ona kũgũrũka nĩ mũgũrũku abatiĩ gũtwarwo Mathare mwanake akĩhingũka maitho atĩ aroiga atĩa bishop ngĩmwĩra ndũraigua ĩrĩ ndahocirwo kũgũtha mwanake ũcio rũhĩ ahingũke maitho ngĩmwĩra nawe ndigithia ndikwenda ũrimũ nĩguo agĩthitũka kwĩ ndaimono ibataraga kũgũthwo ona ũmũthĩ ũyũ nĩ akenaga to matiahikanirie nĩ kũrĩ andũ mokaga mahithanĩtie maũndũ either anake kana airĩtu na ũhoro ũcio woka nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ ũcio no nĩ tũkwaria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngira Ngai nĩ ngwenda ũguũrie ũndũ ũyũ na ũreke mwanake ũyũ ahingũke maitho likwanja tondũ nĩ anake arĩa airu monaga ta matangĩona mũndũ onete kairĩtu kerũ kena macicio na atĩ nĩkamwĩtĩkĩra narua we Mwathani arogocwo ũhiki wĩrĩgĩte hau na tondũ arĩ na tũindo twateng'eranagio natuo arĩ na tũindo tuonetwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ kũrĩ twĩkaga counseling magatiganĩra hau to niĩ nĩ buataga na ti ũndehere certificate atĩ ũmũthĩ wĩcirie ũhiki na after 3 months ũthiĩ ũthimwo rĩngĩ ndũgoke gwakwa wĩcirĩtie atĩ gwĩka ũhiki rũcinĩ tũkũmenya na hwa-inĩ atĩ wĩke ũhiki rũcinĩ rũciũ we nĩ process mweri wa mbere
urehe certificate rita rĩa gatatũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ mathĩna macio mekuo mũno, na nĩtũrageria kũbanga ũrĩa tũkwaria na ayuthi aitũ, tondũ thikũ ici nĩ ũgũkora ona mũirĩtu kana mwanake wa mĩaka 23 na nĩ mũrwaru HIV na aciarĩtwo nayo nĩ ũndũ wa ndawa. Ũguo Ngai nĩ atũteithie mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na akorwo gwĩ kũndũ gũthogothanu nĩ thĩ ĩno ya Ngai. Thĩ ĩno ya Ngai nĩ thogothanu. Ũcio na ndangĩitĩrĩrĩkire maĩ endaga rũhĩ. Na ndonire ta hĩndĩ ya counseling ya yuthi na mohikire ta ndĩgũraga kĩboko ngaiga hau wabici. Maũndũ marĩa tuonaga nĩ maritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndigwo kĩtia angũbobanĩtie na ngiri 20. Na Ngai ndakanareke ndongorio nĩ mbeca cianyu kana nĩ ũtonga wanyu ũtungata-inĩ. Ndikanaikie kĩoneki gĩkĩ rũĩ-inĩ rwa mũro nĩ tondũ wa mbeca. Kana tũgũre njũgũma ĩrĩa ĩtagwo matahĩko. Ĩtagwo matahĩko nĩkĩ George kĩari njũgũma ĩyo? Nĩ nyonaga ikĩendio na kũu Naikuru. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ithuĩ tũtirĩ andũ a mbara, tũtirũaga na mwĩrĩ. Mũno rĩa nĩ mũna kĩendete mbara rũiga agetagwo Ngai. Mwathani andũ aya kaĩ ningĩ magũire. Mwathani arogocwo andũ a Ngai. Amen. Nĩ anake aitũ nĩ airĩtu aitũ. Kwĩ hĩndĩ twerĩgĩte gũtũngana na kapu ĩmwe. Ndiũĩ twĩna John na mamu wao. Mwanake akuithĩtio teddy bear na mũgongo. Kamũirĩtu agakua. Ngira John ingĩkona mĩtugo ta ĩno gwakwa ngamũhũra na ũcio mũirĩtu mũrore na hamwe. John dadi najua ujinga yenye hutakangi. Sasa huyo akibebeshwa teddy bear hapa mbele mwanake kinyau kinene tia kuira mũirĩtu na kahũa. Ai Mwathani arogocwo. Twĩ handũ a Ngai. Nĩ tũkwaria na mũirĩtu ũcio na mwanake ũcio, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhotana. Kũngĩ marabatara kwarĩrio, mũndũ akaigua, kaba wĩrage mũndũ aregage. Kaba wĩrage mũndũ aregage. Na Ngai nĩ egũtũteithia. Na hau ngoragwo na mbara nditũ reke ngwĩre. Hau ngoragwo na mbara nditũ mũno. Na nĩ haritũ reke ngwĩre. Nĩ andũ acio mokaga nginya manyitanĩte moko we nginya haha ũguo magĩũka kũrĩ nĩ ũrĩa mendanĩte. Ndĩrakwĩra gũtigithũkania andũ acio kũmuonia na ũyũ ũmwe rĩ nĩ mũrwaru, na ũyũ ũmwe rĩ ti mũrwaru. Kũrĩ wanjĩrire tinda hau kapo andũ marwarire tene. Tinda hau na macati anjĩkire tinda hau na nyingĩ maku. Ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ tiga kũmaka, ndũkũhika gũkũ. No ũcio wanjĩrire ũguo rĩ Ngai nĩ amũrathimĩte, arĩ na ciana 3 no eraga mwanake ndarĩ. Eraga mwanake ndarĩ. Mwana nĩ mũirĩtu. Ngai nĩ atũteithie. Tinda na wĩkĩti ciaku. Ngĩmũria wĩna ciana cigana. Akĩhĩngĩra nĩ ciana kĩrĩ 3 tu ndĩ.
njoke njiarĩrie ũyũ tũtatũ mwanake nga mwanake ona mũthĩ ndarĩ anjugĩra ũhoro tuonanagĩra kanitha-inĩ mwathani arogocwo ndarĩ anjĩra nĩ athiĩ oimire wabici agĩthiĩ na ti ũru kũhikia mũndũ wĩna mwana no ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũrakũhenia na ciana ona itirĩ thĩna ta atĩ mami wa ciana ici nĩ mũrwaru rĩu nĩ kwambĩrĩria kũmeka counseling tondũ othe erĩ nĩ acirika akwa ona mũthĩ twatũngana mũrango-inĩ nyona atekũnjĩka no nĩ acokire agĩkĩmenya na agĩtaũkwo na agĩtĩkĩra moimĩrĩra ũrĩa marĩ ngĩmwĩra hurũka mwarĩ wa ithe witũ niĩ ndirĩ na thĩna nawe oguo ũranjĩka nyenyenyere githĩ toguo ndoiga ihiga ngĩikĩria nding'ũri kamũreciria atĩ wa thĩna gũrĩ kũndũ ũgũthiĩ we nĩ gũkorwo gĩkuũ nĩ kĩamba tu gĩgakinya o ndirica-inĩ cia nyũmba citũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ mwana tũtiaragĩrĩria na mũndũ, no mũrimũ nĩ twaragĩrĩria na mũndũ. Ndingĩkũgiria ũhike kana ũhikanie atĩ mũndũ wĩna mwana. Ndirĩ ũrimũ ũcio, no mũrimũ nĩ njũragia. Tondũ ti wega kũnyitithania kapo nyinyi thiĩ gakue. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo andũ a Ngai. Kamukomire. Nĩndona Teresa Musume nĩ anjĩra njũgũma ĩyo ĩtagwo mathiũkũre kana mathiũkũre. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo nĩ wega kwaragia na ciana ici, cianake na cia airĩtu, na nĩ wega kũma encourage. Mũndũ atanaingĩra thĩinĩ wa relationship, ambe amenye we nĩ sawa, status ciake nĩ sawa, cia mũirĩtu nĩ sawa, magĩcoka gũka kanitha. Na Ngai agitĩre ciana citũ mũno. Ngai agitĩre ciana citũ, cianake na cia airĩtu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amahotanĩre me kũrĩa marĩ. Na Ngai ndakareke manyitane na andũ mena mũhare. Ndikanĩrwo wamenya HIV nĩ mũrimũ wa mũhare Biblia-inĩ. Nĩ tũgũthoma. Ngai nĩ agũtũteithia nĩ tũgũthoma ũhoro wa mĩrimũ ĩyo. No twagĩthoma mũraini wa 20 na tũtina kiumo hau. No na githĩ Ngai to mwĩhokeku. Githĩ Ngai witũ to mũtugi. Githĩ Ngai witũ to mũigua tha. Rekei tũhoyagĩre ciana citũ, cianake na airĩtu. Rekei tũhoyagĩre ciana citũ matikaingĩre moko-inĩ ma kũnina kana ma kũhukia wanake wao na ũirĩtu wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na maũndũ macio mothe no megũka wega. Na tondũ mathĩna nĩ maingĩ marĩa marĩ kuo, part ĩrĩa tũkũhota kũ-play, wĩra ũrĩa tũkũhotithio nĩ Ngai kũruta, rekei tũũrute rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Na ndũkanone mũirĩtu waku te mũgima, ndũkanone mwanake waku te mũgima, wage kũmũhoera. Gũtirĩ mũndũ wĩna mũrigo wa kũhoera mwana waku tiga we. We nĩwe wĩna mũrigo wa kũhoera mwana waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Bwana asifiwe sana. We niwe wina mũrigo wa kũhoera mwana ũcio waku ũciarĩte. Mamu wanyu ndarĩ na mũrigo wa kũhoera mwana waku, cũcũ wa ciana, guka wa ciana, tata wa ciana, mama wa ciana. We niwe ũĩ ruo rwa mwana ũcio. Mũhoere mũthenya na ũtukũ. Na nĩtwarĩtie tũkoiga atĩrĩrĩ, ndũkarume mwana waku. Na angĩgwĩka atĩa? Tondũ nĩ kwambararia ũthamaki wa nduma. Kũruma maciaro ma nda yaku wĩ mũtumia, ona mũru atĩa kana ona hana atĩa, nĩ kwambararia ũthamaki wa nduma. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru kwambĩrĩria rĩu ciehanda thinacara. Tũtikĩonane hwa-ini mũthenya wa mahoya-inĩ ma hwa-ini, na Ngai witũ atũteithie tũnyitanĩre hamwe. God bless you. Kemenyai muitereirio mutireke otheri mumurekere andu njira ya iguru nioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, ruhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai